Yo, there's a boy. Wimwega muthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV ngĩrũa no mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ Gatomoro wa Kimani. Rĩu hakĩrĩ na video ĩno ya Mũthoni wa Kĩrumba o hamwe na Waithaka wa Jane Karaiko Master marakĩrĩ igongona rĩa Mwangi Zakayo kũrĩa rwĩmbo rũragĩkũngũĩrwo no andũ magĩtigwo makĩaria mũno. Gĩtũmi nĩ video ĩno harĩa harakĩonekana makĩina rwĩmbo no Baby Top kũrĩa ndanakĩrũmenya tondũ tũkiuge gĩkoragwo wa Gatoreki no Waithaka nĩarakĩrũmenyire wega kũrĩa ararĩkũngũĩire wega. Rĩu mao nĩ maũndũ magĩtario tũkona Peris Maina akauga atĩrĩrĩ, kwani Karaiko alikuwa anaimba gani juu saa hii ameonyeshwa ni gani inaimbwa. Naona akiona lip syncing ĩragĩtwaranaga wega kumaanisha nĩarakĩmenyaga. Sharifa akauga atĩrĩrĩ, Stacy ni mkora. Agagĩtheka harĩa mũno harĩa Stacy arakĩonekanire akĩoya video akĩhithĩte. Rĩu ũgena ũngĩ gwĩtwo Hustler akauga atĩrĩrĩ, Baby Top mbona unaamka alafu unaangalia chini. Amos Chege akauga atĩrĩrĩ, na huyu wangu anakataa kuvaa mafiriri na ndio inatoa Baby Top vizuri.